Na akombori othe arĩa maraikaraga nyũmba-inĩ ĩrĩa ĩrĩkĩtie kũmomoka itũũra-inĩ rĩa Uthiru kaunti-inĩ ya Nairobi nĩmathamĩtio na gũtigĩrĩrwo marĩ thayũ na indo ciao ciothe itigĩtwo matigani-inĩ ma nyũmba ĩno. Kũringana na ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩrekereirio nĩ kaunti ya Nairobi, marauga marĩ na ũma gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũkomeirwo nĩ matigari ma nyũmba ĩno, na ũguo gwetereirwo ataaramu arĩa mekũheana mwerekera wa ũrĩa ĩgũthario ĩtekũrehera ũgwati nyũmba iria marigainie. Mwandĩki witũ wa mohoro Charles Gĩkunga wa Kariũki Uthiru harĩa nyũmba ĩno ĩramomokeire, na rĩu reke tũnyitanĩre nake na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe. Guo warĩkia gũtarĩria nĩ atĩ nyũmba ĩno thutha wakwa nĩrarĩkirie kũmomoka mũthĩ wa ũtukũ wa ira, na kũringana na arĩa tũraria nao arĩa maraikaraga gũkũ marauga nyũmba ĩno ti hĩndĩ ĩrarĩkirie gwakwo nĩkoretwo hau makĩria ma mwaka mũgima, na ĩgakorwo yonete akombori na magakorwo maikarĩte gũkũ, na kũringana na arĩa maratarĩria marauga nĩ kũrĩ na mwako ũrathiaga thĩ kana ũrĩa tũngĩta ground floor, na hihi no korwo nĩ mwako ũcio ũrakoragwo ũkĩripĩwo kana gũberegenywo gũthondekwo hana harĩa hangĩ, no kũringana na mũingĩ wa gũkũ nĩ atĩ mũtino ũyũ wahanĩka orĩo mbũtũ ya gũthara ũgwati nĩrakorirwo ĩgĩkinyia na kũruta akombori othe arĩa maraikarĩte thĩinĩ wa nyũmba ĩno, na gũkinyĩria rĩu gũtirĩ mũkombori ona ũmwe ũrĩa ũretĩkĩrio gũcoka kuo nĩ gũkorwo nyũmba ĩno ĩrĩ ũgwati-inĩ. Arĩa othe marakoretwo maikarĩte gũkũ na gũkinyĩria rĩu makatũma ndũmĩrĩri ya atĩ gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũtarĩ accounted kana matangĩhota kuga harĩa arĩ. Kwa ihinda rĩrĩ reke twambe twarie na ũmwe wa arĩa metĩkĩra gũkorwo magĩtũtarĩria ũrĩa mũtino ũyũ ũrahanĩkire. Nyumba iliporomoka lakini watu walikuwa ndani. So right now we've just been told there's nothing that we can access, and we'll be given information once everything is okay. So investigation is going on right now. Yeah. Ũguo nĩguo gũkĩhana na kwa ihinda rĩrĩ toguo ngugĩte hau kabere nĩ atĩ gwetereirwo ataaramu oro ũndũ ũmwe na arĩa maramataga na kũnyabara mĩako kaunti-inĩ ya Nairobi nĩguo moke maheane mwerekera wa ũrĩa nyũmba ĩno ĩngĩthario, no nyũmba ĩno nĩ ĩrarĩ na akombori na nĩ marĩkĩtie othe gũthamio na makakorwo makĩhoya ũraro na ũikaro kũndũ kũngĩ, no indo ciao ciothe citigĩtwo thĩinĩ wa nyũmba ĩno. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma gũkũ nĩ Uthiru kaunti-inĩ ya Nairobi, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.